Muthenya wa kiumia icera ria munini wa President Dagitari William Ruto matũra-inĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũrora mwena wa irathĩro nginyagia kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa kambĩrĩria na igongona rĩa kanitha wa Full Gospel mwena wa Gatũndũrĩ, acoke atongoria mũbango wa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu rĩrĩa rĩbangĩirwo gũgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Embu. No thirikari ya kaunti ya Embu yugĩte atĩ iharo ciothe iria ci mũciĩ-inĩ mũnene wa kaunti ĩno nĩ ihingĩtwo kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ nĩguo mĩhang'o ya gũciaka ĩhanyũkio, ta rĩu mbura yambĩte kũrũgama. Gũkĩrĩ ũguo, mĩcemanio yothe na mathako marĩa mararĩ matabanĩrio iharo-inĩ ici nĩ mĩrũgamie, na mũcemanio wa Ruto onaguo ndũkwĩrica watho ũyũ wa Wambora. Kĩvaro gĩkĩ kwĩna challenge ya drainage, and as you can see nona kwĩna all the materials, work is in progress ya kuthondeka drainage. Turenda kunina issue ya drainage once and for all. Tutire turanyita information ya kwaga tutigekira mucemanio gũkũ, na tutirenda gucokia na njĩra ĩngĩrakaria mũndũ, tondu twĩci kĩgwanja gĩkĩ mheshimiwa Koru nũkũmwĩra nĩwandĩkire marũa twa communicate nake kĩmwĩra nĩyo assignment yake gũkũ, ĩno nĩ wondi yake, koguo no atũrigwe mũno mũndũ ũrĩa ũngĩtũgiria twĩkĩra mũcemanio gũkũ. Thirikari ya Wambora yugĩte atĩ ti njama ĩrathugunda ya kũgiria Ruto atabanie mũcemanio wake, ĩndĩ nĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria arutire akĩhoya kura na kwambatĩria ikĩro cia iharo ici, arongerera atĩ warĩ mũthingi wa ciĩranĩro cia kambĩini. No athagania mũcemanio wa Ruto moigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkarũgamia mũcemanio wao. Mũndũ ũtagwĩci ndagĩgũcainĩra ndeni wanyita nĩkĩ andũ mararia ũguo kũu, no kona Simba ĩmbũrĩre ndũkauge atĩ kwa ndwaru wĩthiĩ ũmĩbutie tu ũkĩnamenya ĩyo nĩ Simba. No anyita tutirenda kũrespond kwĩ maũndũ tũtanyitĩte official kuma kwĩ ofisi ya gavana. Ndio maana tumekuja hapa na gavana, mimi niliandika barua kwa ofisi yangu na nikaomba uwanja, na wakati nilipigia CEO akaniambia uwanja tuwezi tukanyimwa. Kwa hivyo mimi naichukulia kama porojo na niko na imani Wambora hizi akafanya hiyo mambo, nasikia ikisemekana kwa social media. Patuni ya Ruto iroiga atĩ mbũtũ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra nake nĩ ikĩro yambatĩrĩtie cia kũmũnyũrũrithia. Kũringana nao, kũnyũrũrithio gũkũ kwambĩrĩirie na kũria maabitha thirikari matikanyitaga itemi mĩcemanio-inĩ ya Ruto matũra-inĩ igeria-inĩ rĩa kũhukia uge wake, na ikinya rĩu rĩarega gũciara matunda. Mwahu wa Ruto ũroiga atĩ kĩihu kĩrĩa mũnene wao aumbĩkĩirwo nĩ kũgirio gũtabania mĩcemanio yake kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.